marito makwa njeta mwumuthe kiengei wa watoria guka wanyu wa Nairobi na ndi wa mbari ya giko no marito makwa ciarwo njeta go Benson Gathungu wa Kamau atiriri ogwo ni makienjo taragi horo wa maheni uri oka uku na dagari wa rupuri ya dogonja eno ni tabarira ya taranda heheji na ni nie ngakorwo kuo mara macio murona hau tutigite mania wao